tungikirorerwo no Ngai akurathime. Karibu sana Maggie. We mtu wangu. Wesate. Ni sawa. Ndakwira ningenaga muno ni gukuona. Na nithu no tukumenya na Maggie tutiaine muno na Maggie toria tuyaine nawe. Nikairitu kega. Karibu sana. Asante. No ndirakunjwo thaa ici. Ahi. Ni baadaye. Ni baadaye. That's a beautiful song. Thank you. Karibu sana Magaithie Mire, umere ritwa riaku na nigetha tukorwo tukiambiriria. Sawa sawa. We mwirori wa Kameme TV ni njitagwo Mary Lincon. Ndi mwega rucini rwa umuthi na ngatika muno na ngagatha Ngai ni undu wa gukorwo ndi hamwe na inyuĩ mũratwĩrorera Kameme TV ni turacokia ngatho kinya ni undu wa kunyitwo geni gĩikaro-inĩ gĩkĩ tugatugwo na gacai rucini rwa umuthi ni turacokia ngatho Ngai amũrathime muno undu uria ungenagia muno ni ati undu wothe wigitwo mbere-inĩ ya Ngai ni wagĩraga na tondu cio ino ni njũĩ ni tumĩigĩte mbere-inĩ ya Ngai ni tũĩ no ikwagĩra. Karibuni sana na ni mwikaga wega ni gutuma mukorwo gutire kindu gikenagia mundu ta riria wina stress ta riu kurari na thina wa covid wahingurira rwimbo tarwa Maggie ukaigua ni wakena na ni wacokwo ni mwihoko kuu ni kuhunjia na Ngai ni agocagwo iguru na murathimagwo hindi ciothe. Maggie kuhana atia? Ni kwega fiyo. Mwaka mweru, happy new year. Happy New Year wageci. Niguo. Riu ri thabarĩ ũramĩambĩrĩirie haya mwaka wa 2021 na hihi no ũtwĩre hanini mwaka wa 2020 ri ũrahanaga atĩa thĩinĩ wa wuini na mwakorirwo mũkĩona mageca marĩkũ mũteciragia no mũmone? Mwaka wa 2020 especially harĩ niĩ ndakoretwo o hindi ndarikia kihiko giakwa December ya 2019. Koguo mwaka wakwa wa 2020 wali honeymoon yakwa. No riu uria gwathire muthuri wakwa ndakoragwo Kenya, akoragwo US. Ni ageire na gathabari corona itanambĩrĩria. Riu uria gwagithire athire akihingĩrĩrio America na ngĩgĩtigara ndĩika gũkũ Kenya. No ndinakua ngoro, no ndamuhoyagira na ngamweterera na Ngai ni mwega. Niguo. Ni tondu finally ni agicoka ni aragiukire akihingũrĩrwo na mwaka wa 2020 ndingi complain ni tondu ni Ngai ni aranjiguĩrĩire tha, Ngai ni arahithire ndinakua ni corona na mwaka-inĩ o ũcio ri ni ndirarutire rwĩmbo rwerũ na actually ndirarutire rwĩmbo rwa gucokia ngatho tondu Ngai ni endete gũtĩo na kwambarario na gucokerio ngatho ithenya-inĩ rĩa ũndũ o wothe. Eni karibu sana. Asante. Na rĩu mũthuri to ni aragicokire ciure ifurahi sana si mwambie mwa to ni mathiaga na makaga gucoka niguo ni twira gwathiriri muthuri kuinuka ri ti ati ndamana gwa guthie niguo ni kiama anyway kairetu mwaka wa ndenda twaririe horo wa wuini mwaka wa 2020 ri inyuĩ muturaga muthiĩte muhiũkĩte ni mbeca ona imwe mutikoragwo mũrĩkĩtie gũtara mũgathi function ingĩ no mwaka ũcio ni ũrathire ũrahorera ũrebundithirie kĩ na mwaka wa 2020 thĩinĩ wa ministry na wuini? Mwaka wa 2020 reke njuge urari muritu hanini no ngagatha Ngai ni tondu ni aratũigire twĩ muoyo ni tondu mwaka wa 2020 nirio covid yokire na ithui aini ni tukorwo twĩtĩtwo rĩngĩ wakorwo wĩtĩtwo handu Maggie ni mwĩte ndi mwĩte Friday yo kwĩna kesha kwĩna ki Friday Saturday na maũndũ maingĩ mũno makorwo magĩthi na mbere no ĩkĩingĩra wa ngeci ni ndirikanaga he wĩra ndahetwo na ngaria deposit no rĩu covid ĩgĩũka covid ĩgĩũka Mark dio na ni aririkanaga twetete wĩra ũcio nake wari twana Maggie no ciake ni njũĩ ni aninire biũ ni mwahetwo deposit no event iyo ri ndiathire na mbere so ni maũndũ maingĩ mũno makatikire hĩndĩ ĩyo tutahotire gũthie no tukagatha Ngai na kwa na moritũ mahana ũguo ri Ngai no atũnirie tha ciake ni tondu tutinarwara agatumenyerera na agatũgitĩra maũndũ maingĩ mũno kinya mangĩ tutoĩ wa ngeci ni tondu kũrĩ moritũ rĩngĩ wonaga hena kĩũndũ kĩharĩa mbere rĩngĩ we ni ũrakĩona no marĩa maingĩ nĩ marĩa Ngai akoragwo agĩtũhitha mangĩ marĩa aratũhithire mwaka wa 2020 ni turamucokeria muno ngatho mwathani ni tondu ni aratuhithire muno na o mwaka-inĩ ũcio njuge ta Maggie ona ni ndirarutire rwĩmbo na gũtuĩka ndirarutire mwaka ũgĩũka gũthira fiu rwa Ngai atũre na ithuĩ kinya rĩrĩa thĩ igakũnjwo. Rĩu ni rwega na ni rwega muno ona Maggie ndaigua na rwĩmbo no nyende kũmenya atĩrĩ tutanakinya thĩinĩ wa nyĩmbo cia Maggie hihi thĩinĩ wa wuini ni turonirie andũ aingĩ muno makiona celebrities akũina mũndũ wakoretwo wĩna kanitha pastor ugakora mũndũ ta ũcio ni I remember
pastor witũ etagwo Pastor Joseph Shege na nĩ akoragwo biashara koguo kũrĩ hĩndĩ onire ma pastor nĩ mathĩnĩka mũno akĩmeta kũmahe irio cia kũrĩa na kũmonia biashara hihi mũrethomithirie takika hihi ũngĩra mũndũ ũngĩ ũtegemeagĩra o kũina kana gwĩka ũtuĩka celebrity andũ nĩ marabutirwo mawĩra ũngĩhota kũmataro mere atĩa Maggie? Ingĩmera atĩrĩrĩ wa Ngeci ũhoro ũyũ wa pandemic ĩno nĩ gũ strike strike-ire koguo ti ũndũ ũraharĩirio mũndũ atĩ no ũhote gũikara ũũ kana ũũ no Ngai nake nĩ Ngai nĩ tondũ wa rĩrĩ either wĩ mũini kana wĩ mũhunjia kana ũrutaga biacara ĩrĩkũ Ngai nĩwe ũtũheaga irio rĩtwa rĩake nĩ njire aheaga mũndũ wothe either wĩ mũtungati ona kana wĩ mũruti wa wĩra o ũngĩ ningĩ rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ naguo kanitha wa Ngai ihingo ciakwa ngoma itikawĩtiria hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩrekĩrirwo gĩcũhĩ ũhoro ũcio ũrarĩ na kĩriga nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama na rĩu ũhoro wakinya hau rĩ mũndũ erekagĩrĩria Ngai ũrĩa ũratungataga kanitha ũrĩa ũrarĩaga wĩini ma DJ arĩa maperformaga kũndũ wĩra wao ũrakinya mũico rĩu ihinda rĩu nĩ rĩa gũcũthĩrĩria Ngai tondũ wa rĩrĩ wa Ngeci ndũngiuga atĩ nĩ tondũ tararĩ na biashara tondũ we ũkoragwo wĩ mũini tondũ ndũngĩkorwo wĩ mũini na ũkagacĩra hau ũini ũcio ũtegũkũhe mbeca Aiko ni ukuheaga mbeca ri we uhana umubiacara uri urokaga wira angikorwo we pastor na kanitha yo ni gusustainaga no kaigwa ni wiganĩire ri ndungiuga ati ti wira tondu uhana mundu uri uthi akahingura biacara yake no na mundu ucio hinguraga biacara ni nguririkana hindi mwe ndahuraga biacara guku River Road tugikora nyumba ni heire undu ucio ni gu strike wa strike ri otoria corona ya strike na no twagi survive ri nguga atia ni twihokage Ngai hindi ciothe wira-ini uria wothe uraruta either ni utungati ona kana ni biacara tondu gutiuira kungiuka na Ngai ni aratubundithirie no turie na tuture na twihumbe wega niguo ingiuga we bari deposit ri mwina makdi ri wacokire guikara uguo ka kuri kaundu kangi wikaga reke njiga wange cinde ndaria deposit no na we furashi ni ungenagia tondu ni undirikanaga ukanjitira ranji riu reke njuke atiriri wa Ngeci ona tukinaga ona ngeinaga nie hakwa ndi Mary Lincon ni njikaga undu ungi tondu hakwa yes reke njuke utamagia angikorwo wini no ragu sustain yes ni sawa no ikare hau but ni wega guthie kurutaga wira ungi tondu uini ucio ri tuinaga ri ni utungata tukoragwo tugitungata uini-ini ona hunjia na ari angi so ni hakwa ni ndutaga wira wa Ngeci ni ngoragwo na biacara haha tauni tondu ingeikara ndihoketu o kuina gutheri kenjuga ni twahota kuhutana twana no ateire biacara iyo niyo yari side hustle yacokire gituika main hustle atwiki tondu no hora kiroka riu tiga kuria kungi ngituthiaga kuina riu gakora nduri handu hangi ungithie no kinya riu ngitie wira ucio wakwa na ndi ndiutite muno niguo Maggie no nyende kumenya atiriri ministry yaku ya wuini ri wendaga igakinya ha kana kiroto giaku thiini wa bui gutungatira Ngai na kumuinira ri wendaga gukinya ha kana no uroraga iguru ministry ni yakwa ya wuini ndoraga Ngai wa Ngeci tondu kiugo kia Ngai kiraiga niwe mwambiriria na murikia wa wira uria ambiriirie thiini wakwa na hindi ria ndambiriirie kuina ri ndioi ni ngakinya haha ni ndari na kioneki tondu ni nyendete aini anja aini anene aini ambararie no ndioi ni ngakinya haha na haha nginyite ni Ngai na ni njui he handu hanene arandwara ni tondu hindi ria ndokira ndaikora Ngai ni arandungata na rwimbo rweru na nginya ni ndita muini ndaruthukia ngaigwa wa Ngai ni eka undu mweru rwimbo ruru ni rwega ni menyaga he handu turathie na Ngai na kirikiriro kia undu uyu ni gigakorwo gigithaka muno ndaukorwo ndi muini munene muno urarathima ngoro nyingi urambararia Ngai agakena no ni ngwenda gutura kwa Ngai haleluya we Mary atiriri kuinari winaga hindi ciothe ni umenyaga ni gutungatira uratungatira Ngai na rimwe mundu ni athiaga agakora ni watuika celebrity or a star ukona nginya ta wanenehire gukira Ngai ugakionaga ugetiagira andu aria angi njiguaga mwathi nginya kundu kuri aria magirire kuina na ni wega tondu ni hihi rwimbo rwao ni riri hit but wikaga atia gucoka kwinyihia reke njuge tondu mundu rimwe ni ukaga reke njuge wa Ngeci atiriri
Oria njugire na ngiambiriria ati undu wothe wigitwo mbere-ini ya Ngai ni wagiraga ni wuini wakwa ni ndawigire mbere-ini ya Ngai na hari handu ungikinya wangeci wione muno wione tariwe present oria munene na toria uikaine muno no ni hari kindu andu turigagwo nikio favor ya Ngai niyo ikoragwo iguru wa mundu na favor ya Ngai ingihera iguru riaku no wage kuoneka ringi favor ya Ngai no ehere iguru riaku ni undu wa mwitio waku kana ni undu wa kwiona kana ni undu wa kuha kwiyambararia so ni hoyaga Ngai muno ona ingigakinya haria ini acio anene makoragwo makinyite ri no nyende kwaga kumenya kaba andu mamenye no nie mwenyewe ndikone nigetha ndikeyambararie kaba wiragwo ni andu no ndukeyambararie tondu reke ngwira wa ngeci Ngai mundu no yambatie muno haria iguru no ugiikuruka ni ukaringa thi na iringa inene muno so no wega gwinyihagia either haria Ngai akoigite ri ugaikara winyihitie niguo magihihio nawe no wongerere kaundu iguru ri uhoro ucio Miri ni aria ciugo njega muno ni tondu hindi iria mwiyambarario woka thiini waku tariu wangeci wina ritwa inene muno na no winyihagia no utwaragiria na ndugatutire akirathi giaku hindi iria mwitio woka iguru ria mundu o wothe njira iyo ingikoragwo ya kugwa kaba gutura mundu enyihiirie Ngai nie ni nguririkana hindi imwe twacamanirie na Paul Njoroge muini akingeithia na guoko no na ndiakĩũĩ no nyine hindi iyo na ni ndakenire muno tondu ndeto icio ni ndahunjirie andu aria othe twakoragwo nao ni ndageithia Paul Njoroge ni angeithia na guoko to kungeithia na guoko no menye na hindi iyo Njoroge inaga Meri ya mihango na mirigo koguo ari njata nene muno na no angithirie na guoko na nie ndakire uhindi iyo koguo ni wega mundu gutura enyihiirie Ngai hindi ciothe na ni abundithirie atiriri ona wi kuri iguru ni wega kugeithagia ona andu aria magukenagirira wathie handu mageithie no no ngihota kumariria mahe mwihoko ni tondu ona ni Ngai ukuoete hallelujah ndika tu hakuhi guthie thiini wa top of the hour nigetha tucokorokio na inyu no ni reke ngoro ngiuria atiriri thiini wa nyimbo ciaku no tungata waku ri tariu rwimbo ru rwa gukunjwo ri ndumiriri urutaga cia nyimbo ciaku na ukiraga ukona ndumiriri kuringana na niki gitumaga wandike rwimbo reke njuge wangeci ni nyendete guthoma Biblia muno na ni nyendete kuhoya muno so no njugire uini wakwa kana utungi wakwa wa nyimbo ri ndiurutaga maita maingi ngihoya na ngeitha na ngithoma Biblia wow hihi we uroraga no wakenagia tari woni anjira uhoro wa Mary ya mihango na muthuri ucio thire kwario guku kwiri ari okuo no araina no nyende kucemania nake makdini egutwira kuria tukumuruta tondu we riu akoragwo akimenya andu othe makoragwo ku riu ri no nyende kumenya atiriri we uroraga wi iguru thiini wa wuini waku ni ndendete wuini wa Angela Chibalonza na muigai wa Njoroge na Jane Muthoni ni ndendete wuini wa muno niguo nio magukenagia ni undu wa ni magenagia muno niguo haya turathi na mbere na kunyitagira na Maggie Njomo na mundu gwitwo Mary Lincon na ndirakiona ni murathi na mbere na kwirorera muno thiini wa Facebook Kameme TV Kenya live na ngikorwo we kundirona magana na makiri mandu marerorera kindly click the share button ati ndukurihio ona ndururu tamaka kuhunjia injiri no ya mothe na no uria tugitia airitu athaka thiini wa ruriri rwa Gikuyu na nigetha tuthie na mbere na gukorwo tukinyitanira na no tukuruga ithana nigetha makorwo magitwinira nyimbo cia onjeru iria cikore makiruta mwaka wa 2021 utungata waku Maggie wenda gugakinya ha riria ugatwika riu mutumia ni wakura riu ungienda gukorwo uachievete ki ni hindi iria ngakura ni ngakena ndarora nyone ndina mbeu ndaciarire ndina ciana ndaciarire na ni irugamite wega ni ngagoca Ngai muno na ni ndikioneki gya kuina muno ya kuina nginya international kiu ni kioneki giakwa na ni njui Ngai ni ekundwara tondu aratwira atiriri ati tumumenyithie mibango itu ake ni ekumigacirithia kiu ni kio kioneki giakwa na ndere ciana nyingi na cinage ithiini wa Mwathani challenges iria mukoragwo nacio Mary ni iriku thiini wa wuini thiini wa tungata wanyu thiini wa wuini ni challenges iriku ta aini a gospel mukoragwo nacio no inyui mutikoragwo na challenges tondu ni mwitagirwo function nyingi muno gwiciria na nganithi turi nyingi kana atia Maggie niguo ni nyingi muno tondu reke ngwire
no witwo ni mutungatiri fulani ugetwo githomo na mugakira kwa ndenga gigwika ona ningekira ngari maguta kana ki no riu tondu ramenya mutungatiri uyu witagwo Maggie Njomo ni muhonoku ameokoka hawezi dakanya na ni muhonoku na ndangi ndugutinda ukimwitia ni utindaga hau kanitha kahingwo hehema uri kire na ukarika so reke njuge so ni maundu maingi muno aini mahitukagira maingi muno but no tukigathaga Ngai tondu ni hari undu mwe njui wa ngeci atona kwina challenges ihana atia cia wuini ri utungata uyu tutungataga ti watu ni tukarihwo so na maundu mangi ukari ni ukoragwo ukimenya ona gwathie atia kana guthie atia wewe tungata na gwithirwo function mwetagira kurihwo iguru mwana riu ni hari andu angikinya ukarigwo tiri riu ugikata Mari weterire check ya mwathani. Morikia anyway. Riu Maggie tondu no guthegora theka ri. No nyende kumenya atiriri. Tugaire iciari nyingi. Ni mwacokire gukorwo ndakutigite mwina mathina mau ma kambuni cia makamutinia mbeca nyingi muno. Na ni citagwo callback kana citagwo ndu. Skiza mutigitwe kindu no muraikio kindu ka. Muri hau ndonire mundu arihirwo matano hindi ingi. Tuge ni irengagwo Ndekagirwo ciothe ni irengagwo na ti hindi ciothe kwi hindi skiza ngiriha wega kwi hindi ongirihwo na matururu koguo icio ni mukarihwo iguru ni tukarihwo iguru na ningwendaga kuongerera hau Mary oiga wa ngeci ati challenges ni nyingi taru kwi hindi ndetitwo githomo kundu ndigukigweta hindi imwe ni mutungatiri ungi witagwo wa Kamau na ni ndirikanaga muthenya wa mbere twahirwo 200 magikirwo bahasha na ni yari walking distance nene tukiumira bara tukihaica nicani atumura bahasha kija ni Mary ngimwira rucio ndigoka akija mundu wa Ngai gukithiaga uguo ngimwira ni sawa rucio ru rungi tugithie tukiheo Mary Sunday akinya 200 kana 200 Majomo igana rimwe 54 Sunday akinya ri nie ni ndari omuhinyiririku hindi iyo no ni ndari na igana riakwa ngihotha kanitha no riu uhoro wa kumakania muno ni ati bahasha ya Sunday yari ona ciringi 200 na ni nderire mutumia ucio ni ona kaba njoke mutungatiria njokerie sadaka tondu nguinuka nake riu ndiri gwakwa ona gia kuria gutire oi mwathani na ni akifundithirie maundu maingi muno ai gutire itatheka goreke kuthekera tondu wariri tondiro imagine uria mwathiete gutumurira bahasha bali na hindi yo ndari muhinyiririku muno poreni ni mukarihwo iguru ni tukarihwo iguru ona no twi Ngai no atwikite wega ni mukarihwo iguru na hindi ya campaign mutikamake Leure turathira mbere kunyitanira na Maggie Njomo na Mary Lincon tugithie na mbere na kumenya uhoro wa wuini wao na challenges iria makoragwo magicemani. Please tafadhali angikorwo ni ureta mundu function either ni DJ either ni muini mwirage mbere ukamwira atiri angikorwo urenda ukiatungati uguo hatari marihiri mwirage hatuna kitu kuja tu hudumie Mungu handu akumwira ni ukamuriha ugacoka ukahinga hema na kanitha thiku ici ni cia hema riu ona gutire murango nyingi ikoragwo cici riu na ndukuona murango ukihingwo tondu maumagira uguo kwa mwanya riu mwirage ma no ngikorwo wina cio ri na nikio wonaga rimwe ti gwitia metiaga nikio metagia deposit ni undu wa uria manakorwo magituika disappointed ni njuyo nawe ndungienda gwikwo uguo ndukaneke mundu uri ungi uria tangienda gwikwo no korwo ni wira wa tuhu mwirage woka kiriyo baadaye tutakulipa Mungu akitujalia. Thini wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya. Thoma ndumiriri iyo Mary Lincon iyo igithomwo ni Maggie iria haria. Okay. An Kenya ji geithiria aini acio afata muno. They look beautiful. Wow. You are you as well watching from Kiambu. Thank you and Kenya ji. Wow. And Kenya ji ndegi ni ndwa gutwandikira Maggie gwa hau no korwo warihirwo Mary. I love Mary Lincon for real. Her songs are big blessing. Wonderful. Thank you. Haya mundu gwitwo na Yomi Shiroga kiuga Maggie Njomo is a motivational speaker. Kudos. Oyo anendo ni kuri wo Mary ugathi uguo.
Nginya komereria ndo. Samuel Konyega kigo watching from Malava. Aya ne aini arathime na moi kwenyihia. God bless you too. Muthi na mbere na kwenyihia. Tukorwo tugicokereria twambe tukorwo tugithie watu wonderful Matthew Makena mundu gwitwo Karo Wanga kiuga Maggie, you look beautiful. Gilbis Bogwo kuma Korea, Seattle, Washington. My friend, how are you? Good morning. Samuel Konyega geithia Mary Lincon muno no mwire acere maraba boda one aria marathim uria andu marathimagwo ni nyimbo ciake. Wagwan selector tukorwo tugithie na nigetha tukorwo tugicokereria ri mukuga kiugo kia mwisho tucoke tuine nyimbo cianyu ucoke utuinire rwimbo rwaku rweru. Wonderful. Tugathi haraya twina DJ Magdi on the decks. Tugithie na mbere na kuinekiriria kiumia na thitairu inaga no menye ni uri koragwo na thina muno tondu Ngai arathimaga mundu uria uthuire kabotige kumena mundu ungigatuirie muno mundu uria umenete athia na mbere na kurathimwo ni Ngai. Love is the greatest commandment. Ti guthie kanitha, ti kuhoya, ti kwinyihia, ni wendo tu. Love is the greatest commandment. No tigage gutwira andu mehie tondu nawe wi mwihia. Ona mutumbie twirire turiehia ona watuona. Good morning. Ndirwa atiriri. Kwira gwotu ni director auga turikie no riu ri twarikia tugucoka tuini ate. Haya twire atiriri wina rwimbo ni ruriko wina ruo nigetha tucokererie na rwimbo. Ndina rwimbo rweru rwitagwo ngatho. Kwina andu mahonetio ni Jesu Mango. No mwe noe wacokire gicokia ngatho. No nducio ni wahutirie Jesu muno tondu amuririe atiriri ni ngimuonia muma 10 no riu ndirona mundu umwe. Na rwimbo-ini ruu ri niheanite horo wa mutumia witagwo Hana uria athire kwi mundu wa Ngai uria aririre kigongona-ini no arikia agia mwana ri ndaikarire uguo ni acokire na reke ngwire wa ngeci Hana acoka kwi mundu wa Ngai amwirire atiriri muthuri uyu nie mutumia uria tondu ona ndangiakimenyekire ni uria ari na kirathimo kinene maybe ongithetie ki agatunguha no ni acokirie ngatho athire akimenyekithanio na ti muthuri uria kumucaria akimura muthuri uyu nie mutumia uria na nikio ndacoka ngucokerie ngatho ni wega gucokia ngatho rwitagwo ngatho rwitagwo ngatho thiini wa YouTube rwitagwo ngatho hihi tukirikirie no twiri atiriri rwitagwo ngatho YouTube wetagwo atia jetagwo Maggie Njomo YouTube na Instagram jetagwo Maggie Njomo no ufuate na nigukena riu ri ni twaheo rutha tondu ni wamenya riu andu agikuyu matwikire ta baruya no nginya mageithanie waga kugeithia fani mekuga mutunda mageithia ni twaheo rutha rwa gucokereria ni director witu thank you Chamu tukorwo tugithie break na nigetha tucokererie mugeithanie tucoke tuge kwa heri no twire rwimbo rwaku ndugathie haraya ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ. Kameme TV. NIBS Technical College. Githomo noyo investment area mutakagayana na mundu ona kana mundu agutunye. NIBS Technical College nitweteketie ati githomo kirivata tondu nigitumaga mundu agie na wandanduku wa ugi na ugi ucio ugatuma one maundu na njira itiganite. Ruha miaka 20 NIBS Technical College nitu investite facilities ine muno iria itumite aruto itumagie na skills iria itumaga andikani magie na confidence inene muno nao mirutire-ine yao ya mawira.
Gũkũ NIBS Technical College tũĩkaine gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti. Nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩtũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. To get news as it happens on your phone, subscribe to 20538 for only 6 shillings. Kwa mtaa unashikananga na grupu yenyewe inakuchocha. Nilikuwa kijana mmoja msafi sana, ninaanza sasa kulegeza. Maisha tuletea tusiyotarajia, na wakati mwingine tunasalia na makovu ya vita hivyo. Ukiingia prison kwanza mnapigwa tero nyingine hamjawahi iona. Nikafika point nikakuwa suicidal. Hapa kuna mwanaume wa mtu. Wakati mwingine tuishi kuelezea stori zetu za uchungu na machozi. For some reason it always made me feel niko alive. Some heal by talking, Niko gumu. others by hearing. Chozi katika maisha Magic East. Good morning, Roshini rwega tugathie na mbere na kunyitanira nawe na tugacokia ngatho guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na nie njitagwo Wangicua Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ngwiraga Ngai ndaroraga mabuku, ndaroraga waciarirwo no, ndaroraga wakinyire kirathi kiriku, ndaroraga maratathi. Akwiraga wi wake na ni aguciarire akurathime no ni akuheaga chance ya gwitikia having faith na gwitikia ni gugukaga na guthoma na kuigua kiugo kia Ngai. Itikagira guthoma Biblia ugethomera tu na nigetha umenye Ngai arauga atia iguru riaku. Nikio wonaga andu angi mathiete uguo shoulders high, tigwitia ni guthoma kirikaniro makamenya nioa. Riu weri uturaga unyirite andu maturaga marathimitwo ni tondu ni mathomire kirikaniro makigia na witikio. Ndungigia witikio uteguthoma kirikaniro. Jesu ni muru wa Ngai na niwe watukwirire. Na aria mataramwitikia no amwetereire muke. Aria maramuruma kihikia Maria no amwetereire muke tondu ni watha nyingi. Na thia ciake ni cia midi na midi. Ngai witu ni mwega na ni mwihokeku. Na guku ni gwa Kameme TV tukiri na aini Maggie Njomo na mundu gwitwo Mary Lincon tugithie na mbere na kurikiriria ni kuinikiriria turainikiriria na nigetha tukorwo magituinira nyimbo iria ciao njeru teke tucokere Maggie ndona gaithania ni joni uguthikurio tucokerere ringi wina rwimbo ruriku na rwitagwo atia na mundu angiruona ati ucoke ugeithie andu akwanyu ni na no menya andu eru ni monagirwo muno na jisikiaga Wiru ni mwete oweru hatu. Ogeira ndo matikuragia. Riu tagaithania tondu wi mweru. Thengio Wangeci ni kuhe kanya gaka. Ndenda kugeithia muthuri wakwa niwe ngwambirira nake Reverend Mugo Mwangi. Ni ngwendete na Ngai akurathime thengio ni unyitagirira muno ni njui ni aratwirorera. Ni ngwenda kugeithia mwana wakwa Njomo nyumba na ni njui ni aratwirorera. Njomo Ngai akurathime. Ni ngugeithia aciari akwa, ni ngugeithia mami Kamangu nyina wa muthe na ciana citu ciothe. Ni ngugeithia mami wa Giteme Julia Njeri na mbare yothe ya Stanley Mwangi. Ngai amurathime ndi mwendete arata akwa othe. Ni ngugeithia Mr Mwatha mena Karo mekuria Dallas ndi mwendete. Ngai amurathime na ari othe maratwirorera mafans akwa ndi mwendete na ndi muhoyagira. Ngai amuturie muoyo. Mwana waku wa mbere etagwo Njomo? My son etagwo Njomo. Kari wa Njomo Kenyatta? Njomo is my son name. Njomo ni ritwa ria baba witu. Njomo. Haya. We nginya igakunjuo. Wina rwimbo rwarwandikire ni undu waki? Ndarwandikire ni riri Wangeci.
ngigwa rwimbo rungirwa vendirauga ni wika rugendo karia tutwaranite ona ikiro no wiria wanangiria ringi mura ndahoya utore nani kinya riria thi gakunju he mandiko magai maugite ti thi ni gakunju ti thi gakunju thi ya mundu ni we gakunju mundu akua ni thi yake kunjagu so ndaugire ngai atore nani kinya riria thi yakwe gakunju na ni rurarathima andu muno ruretwo atia thini wa YouTube ruretwo kinya riria thi gakunju Facebook nditaga Mary Lincon kururira hau yo ni page yakwa nayo Instagram nditaga Mary Lincon SSS niguo na ni wendagia nguo ndwirendo ni wendagia nguo na ni nyendagia nguo wa ngeci na thengi tondu wi customer wakwa ni nyendagia nguo haria Tomboya Street building itagwo Beba Trade Center store D15 hubaga athuri aria mekiraga magoti ma goro nona MacD uguo hana MacD ona kagurire 5,000 riu kwanirira na wende gugutiriria ndamugutire mugwanja haya ndwanengeire ungianjira mugwanja ndokugwa haya na hii mundu angienda guka biashara-ini yaku no uheane nginya namba ya biashara yaku no heane namba yakwa ni 0780689911 niguo we nawe ndunauga kanitha wa muthuri waku witagwo atia na service ni ri kanitha wa muthuri wakwa we America kuria Texas Dallas witagwo St Matthew kana Smack na nitwamukaribisha muno niguo yes thank you tugathi ndimo-ini na wewe no unginyenda guku mundu anginyenda guku ndina namba ya thimu niguo ndukimane namba yakwa ya thimu ni 0722 715 817 wahura ni ngumira ni ndi mundu wa Njomo functions oh yes ni dia function ni nyinaga mohiki ni nyinaga kanitha-ini ni nyinaga function ciothe ciganitie na wini wakwa ati nayo namba yaku ni riko namba yakwa ni 0721689911 niguo iyo no yo andu mekuoda no ya kuoda ni wengi ndaheana ya 80 iyo andu mahuraga hindi yo na we ndumena we studio the studio teterera nyume no hani nzoe thimo yaku twaranirie na thengio ni undu wa kuhurira no nyende kumenya atiriri iyo no yo ya nguo na ya nguo ni 0780 niguo 0780689911 no yakwa ni 0721689911 ndukaithia tuiretu twaku ngweteire unjire kimageithia ni ndageithia tuiretu twakwa SSS Shazni Chantel na Shaniz ndamageithia muno njoke ngeithia ciari akwa mwena wa Nyahururu niguo James Gicuru na Rusenya wira metagwo itho wa Ngendo kana nyina Ngendo njoke ngeithia all my sisters and my brothers ndamageithia muno na arata akwa then my fans then ndamageithia muno kururira how team na wapenda sana may God bless you niguo God bless you nende mwendete muno tunakupenda sana tukwendete wa ngeci tukwendete muno thank you ngai amurathime na thie na mbere na kwionania thiini wa wuini wake ni irio ciake kigoco kogwa muhuthagire hindi ciothe tondu ni inyuo caguririe muhuthire God bless you na mugakirihwo icio iria Mare Mary kana igokaga na njira ingi nawe uthii na mbere guturathira ni nyendete uria ugaga na ni tugutonga na ndugaga wewe ikati ni ngutonga ugaga na ni tugutonga na ni nyamukagiria amen na amen tondu kiria kanwa kaumburaga nikio mundu egwatagira and what you see is what you get ni na mbere gutumburira ugo na gutuhinyiriria tukamenyo thank you God bless you na ni undu wa kwiroragirwo na ni ri ithe dia kinyiha ithe to mwirorere kundu ku God bless you thank you na guko niguo Kameme TV muthingi wa rurire ngwiraga mundu wakwa ndukaneire ona aya mena karugano kuria maumite gutire mundu no igwa Njomo ari Maggie Njomo ari hagwo Mary Lincon nake athiaga na gukuona ri nginya rimwe ndari onake no Ngai ni mwega tondu ni akoragwo mwihokeku na muthi waku tiguo rucio rwaku God bless you ndukaneire na ndukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ na ni ndetagwo Wangeshi wa Kariuki kuma county ya Nyandarua tweterere kihumo na tuambe tuine hanini na DJ MacD na nigetha tukorwo kihumo nake akiingira na nigetha twike interview na MacD onake wagwan selector You're in a mix with DJ MacD.